barabara-inĩ ya City Hall muciĩ munene wa Nairobi. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na gavana wa kaunti ya Nairobi Anne Kananu mararugũria rori ici cia gũthiũrũrũka guothe kaunti-inĩ ya Nairobi kuha aikia a kura meyandĩkithie thĩinĩ wa thikũ 21 cia wandĩkithia iria IEBC ĩrutĩte. Wandĩkithia-inĩ ũyũ Commission ya gĩthurano irenda kwandĩkithia aikia erũ a kura 500,000 muciĩ-inĩ ũyũ munene. Odinga akiuga kura ici cikwandĩkithio kuongerera iria agĩire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 na ciaturanĩrwo na iria President Uhuru Kenyatta agĩire. Odinga arauga ciothe gĩthurano-inĩ gĩũkĩte igakorwo irĩ irebe-inĩ rĩake. Ukiunganisha ya Uhuru na Raila ni 1,600,000. Tunataka ifike 2,000,000 na kitu. Ndio sababu sitaki mchukue ati 4,00,000, 500,000. Nataka msongeze ifike karibu 1,000,000. Leo vizuri. Nairobi ni yako na Nairobi ni President Uhuru Muigai Kenyatta. Nairobi collect. Hata wakitembea huko na kule Nairobi ni ya baba. Prime Minister ũcio wa tene arauga wagi wa maĩ Nairobi, wagi wa thitima, barabara njũru, wagi wa mawĩra na moritũ mangĩ ma mũciĩ mũnene mekũninwo nĩ aikia a kura gũthura ũtongoria mwega. Anaahidi wa watoto laptop. Sasa wale watoto ambao waliahidi laptop 2013 wamemaliza secondary, unawaambia sasa chukua wheelbarrow. Kwa sababu ya kuchukua kura ili muweze kubadilisha uongozi katika taifa letu. Target yetu ya watu 1,500 bila kufanya hii door to door hatutaweza kufikisha hizo nambari. Nairobi, we have 6 million people who live in Nairobi. Let us go and register as voter. Naona gukire uguo ni areganite na mĩario ya atongoria kĩama kĩa UDA ati arũmĩrĩri ake nĩo maharaganirie mũcemanio wa mũnini wa President William Ruto na UDA muthenya wa Kiumia. Kuna wengine wanapiga kelele ati wanazuiliwa kufanya mikutano, ati ODM inapanga fujo, kurusha mawe. Hakuna. Nini? Sitaki kuona watu wetu pale popote. Mimi najua watu wetu wajafanya wakirusha mawe kwa mtu yote. Hawa watu tutashinda na kura. Odinga oho nĩ acemanĩtie na atongoria a rũrĩrĩ rwa Ukabi kwarĩra mĩbango ya mĩcemanio yake wikendi yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.